Ndegwa igĩrĩ cingĩkimana nyeki-inĩ yo yũmaga. Ti niĩ ndaugire nĩ Gĩkũyũ, kuona ũtambia wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wahota gũthatio nĩ njũkanĩrĩro iria irĩho gatagatĩ-inĩ ka gavana Wa Iria na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Wairagu. Atĩ nĩ harũ nĩenja karima. Ithuĩ nĩyo tũrĩnyua maĩ ma marima ta huko. Maĩ maitũ mahingĩrĩirio agirĩtie tũnyue maĩ maitũ. Nginya maĩ macio mũndũ rĩmwe akĩnyua ma mũthongorima ũraigua ta hena gacuĩrĩ. Ndĩngĩ nĩ ngui yathikĩtwo na kũu rungu. Ndĩrahoyaga maĩ maya makiuma matikoime guoya. Ndũgamano ĩno ĩkĩyumĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa mũcemanio wa arĩa makwaragĩrĩria PS Wairagu kũhobanĩrio ta ngiri 10 nĩ mũingĩ ũrĩa ũtekũhekaga ũhoro. Wairagu okire kwarĩrĩria ũhoro wa Murang'a. Ndio kwarĩrĩria maendeleo ma Murang'a. Ithuĩ tũrokaga wĩra harĩa thibitarĩ-inĩ kũruta wĩra wa Wa Iria. Na rĩu okire kwarĩrĩria ũhoro ũngĩ gũkũ ũtarĩ wake. Na ithuĩ ũrĩa tũmenyire atĩ gũkũ na megũkĩte kwarĩrĩria marogamia miradi ya Wa Iria na siasa. Na ithuĩ twaroka ha. Wakenya kutolewa niki ni kuingata andu. Tukikuja kazi sisi tukakuta ni vita. Na tukabua tu wenyewe wanasimamisha kanini contract ya hospitali wako huku ndani. Sisi tukaigiria mlango ya nyuma. Ndio kuangalia mahali tunaweza pata kazi. Watu wanaitana mkutano wakuja wafunge hiyo kazi. Marutururwo naja wa mukawa ucio na mbugĩrĩrio. Na thutha wa gũcokania ndundu makunyĩra andĩki a mohoro harĩa makũgomana kerĩ nĩguo matomithie gĩko gĩkĩ. Tũgwĩtanĩte gũkũ mũcemanio nakĩo tũgwĩtĩte media twarie ũhoro wa maĩ tuge atĩ maĩ ma Nairobi nĩ ithuĩ twendagia tũtwaraga Nairobi na tũtiendagia no president nĩ atũcokeria ngatho na maĩ. Ũguo tũgwĩtanaga tu support agendas cia president cia maĩ na twĩre Wairagu wa maĩ ndarĩkĩtie gwĩkĩra maĩ. Ithuĩ tũgĩkarĩtio handũ o ũguo tũgweterere media tũkigera makĩhũra maĩ matiakĩhũre maĩ. Twakiona andũ akĩ 500 marĩhĩtwo ithuĩ tũkima andũ anga 6. Rĩu nako gũgĩikara hau iti wambe ũgĩteng'era mũndũ gakĩũragĩrwo hau. Rĩu hau naho tu ndarũriro. Bara ici cia maĩ cikĩoneka kwaga kũhuka na ihenya. Na bara ciarĩ kuo tene cia maĩ. No thaa ici Wairagu wa maĩ ethu wa president ũndũ nĩwe mũnene wake. Wairagu wa maĩ nĩ mũndũ wa moko. Mũndũ ũgwĩtwo Wa Iria thaa ici ndarĩ araria na no nyende mũhengere kiripu ya Wa Iria. Wa Iria ndangĩhũra thirikari nene. Kũhũra Wairagu wa maĩ Murang'a nĩ kũhũra thirikari nene. Andũ arĩa othe marenda kũhũra project cia mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari ciothe cia county na ma MCAs marĩ othe nĩ matige. Bara ici ciathegeire rĩrĩa Wairagu acokeirie gavana wa Murang'a Wa Iria mĩario arĩtie hau kabere ĩgiĩ kwenjwo kwa marima ma maĩ gũkũ Murang'a. Koguo papa cirandura maĩ erwo clearly papa cirandura ndoka gwĩka sarakazi gũkũ Murang'a na tũramwĩrwo kĩndũ kĩmwe ũratwenjĩra uthiĩte Nairobi ũkagwa atĩ tũke tũheo marima ta kũndũ kũrĩa ũkorwo kwagĩte maĩ no thisa na kũrĩa kũngĩ. Behind me is a big team of technical people from my ministry. They felt insulted. And I have more than 50 engineers. Ndio mambo ya kuongea hapa na kisomo ndogo tuache. Ona thengia wa arĩa mararũgama na Wairagu kũgathĩrĩria Wa Iria makiuga atĩ nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra thirikari nene. Mwena-inĩ wake Wa Iria augĩte aya nĩ bara matangatha na kerũ makĩni gũthigithana nao nginya rĩrĩa mũthũa ũrĩrenga igiri. Rĩu aikari a Murang'a no maitho kuona kana munju wa maĩ ma Murang'a nĩ ũkũrika. Ndeto ĩgiĩ maĩ kuma njũĩ-inĩ cia Murang'a gũtambio nginya matangi-inĩ ta maya me haha thutha wakwa na gũcoka kũnyĩrĩrĩka kuma mĩberethi-inĩ nĩ ndeto ĩtaroneka ta ĩgũthira na ihenya kuona nditimũrano no hĩndĩ nyitĩte thinga gũkũ Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.